mĩhang'o ya kwandĩkithia kũrũna arĩa marĩ na wathe maingĩre mũtaratara-inĩ wa kwamũkĩra mbeca kuma kũrĩ thirikari cia Inua Jamii nĩ ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ, no mũmbunge wa Nyeri Taũni Duncan Maina nĩ yumĩrĩtie na kũruta mĩhang'o ĩyo mahĩtia, akiuga ndĩratwarithio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na thikũ tũhetwo thikũ 15, harĩ thikũ icio 15 weheria thikũ 4 cia weekend nĩ thikũ 11, na ta mũthenya wa Jumatatũ gũkũ Nyeri Taũni kũrĩa kũrĩ na internet ĩrĩa njega biũ kwandĩkithirio o andũ 128. Na koguo twahota mahinda mahota gũkorwo gũthira mbere ya andũ othe mandĩkithio. Maina agatarĩria atĩ macini cia kwandĩkithia andũ nĩ irekururia mũno, na koguo kwaya gũkorwo na andũ aingĩ megũtigwo nja mĩhang'o ĩno yathira. Na speed ĩrĩa kompyuta icio iroya marĩtwa macio, tondũ kompyuta ĩyo no nginya yonanie hau ũrandĩkithĩrio rĩ, mangĩenda gũka no moke makinye hau kũhĩtũkĩra na nyamũ ciĩtagwo GPS coordinates. Na mũmbunge ũyũ akendekithia kuongererwo gwa kahinda ka andũ kwĩyandĩkithia kana macini cia kwandĩkithia a Kenya icenjio na kũrehwo ingĩ iraruta wĩra na ihenya. Ũmũthĩ nĩkĩ kĩragiria macini icio cia ABC na ciahũthĩkaga matũra-inĩ guothe o handũ harĩ thukuru haikagĩrio kura, nĩkĩ kĩragiririe ihũthĩke harĩ kũregister andũ aya. Ona rĩu ũmũthĩ tũkĩarĩrĩria rĩ, harĩ na macini iria irandĩkithia arĩmi, nĩkĩ kĩngĩgiria macini icio ihũthĩke. Na koguo ũhoro wa gũshare resources mwena wa thirikari nĩ gũkũbatara kũgĩe na wabici ĩrarora ũhoro ũcio. Gũkĩrĩ ũguo, mũmbunge ũyũ nĩ augĩte kuona mũbango ũyũ nĩ mũbango ũrĩ na ũguni mũnene matũra-inĩ, hena bata wa gũtigĩrĩra atĩ nĩ yatwarithio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na koguo no kũhoteke thikũ icio 15 igĩthira, tũhoe ihinda rĩa ũndũ ũyũ kuongererwo mahinda nĩgetha andũ othe matigatigwo na nja. Handũ-inĩ ha Inooro TV, ndĩ kaũntĩ-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.